Kia mbere guthoma kuma ibuku ria Mũrathi Zakaria 8:20 nginya 23. Mwathani munene wa hinya wothe ekuga atiri, ihinda niriroka andu moime matura maingi moke Jerusalemu. Andu a itura rimwe mariraga ariria ringi atiri, ithuĩ tũrathiĩ gũthathaiya Mwathani mwene hinya wothe na tũhoe irathimo ciake. Mũtigiũke tũthiĩ. Andu aingĩ na ndũrĩrĩ irĩ hinya nĩ magoka Jerusalemu gũthathaiya Mwathani mwene hinya wothe na kũhoya irathimo. Hĩndĩ ĩyo rĩ, andu 10 a ndũrĩrĩ magecukumithania na Mũyahudi ũmwe mamwĩre atĩrĩ, reke tũtwarane nawe tondũ nĩ tũiguĩte atĩ Ngai arĩ hamwe na inyuĩ. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo tũkũmĩona kuma Thaburi 87 na rĩcokia tũgũcokia ta ũũ: Mwathani Ngai e hamwe na ithuĩ. Mwathani Ngai e hamwe na ithuĩ. Irĩma-inĩ iria nyamũre nĩkuo kĩaya gĩake kĩrĩ. Mwathani nĩ enda ihingo cia Zayuni gũkĩra itũũro cia Jakubu ciothe. Nĩ maũndũ ma riri moigagwo nĩ ũndũ wake, we gĩtũũro gĩkĩ kĩa Ngai. Icokia: Mwathani Ngai e hamwe na ithuĩ. Nĩngagwetanĩria Rahabu ona Babuloni hamwe na arĩa manjũĩ. Rorai Filisitia na Turo ona Kushi nakuo, ũhoro wa Zayuni ũkĩario nĩ gũkeragwo ũũ: ũyũ ona ũyũ nĩkuo maciarĩirwo. Icokia: Mwathani Ngai e hamwe na ithuĩ. Mwathani nĩwe ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we mwene nĩwe ũgatũma gũtũũre gwĩ kũrũmu. Akĩandĩka iruka cia andũ akageraga toũ atĩ ũyũ nĩkuo aciarĩirwo. Ningĩ aini o gwata atũrũhi no moigage ũũ: ithima ciakwa ciothe no thĩinĩ waku ciumaga. Icokia: Mwathani Ngai e hamwe na ithuĩ. Rwĩmbo rwa Injili. Aleluya, aleluya. We Mwathani, inamĩrĩria ngoro yakwa kũrĩ wendi waku na ũnyonererie watho waku. Aleluya, aleluya. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Luka 9:51 nginya 56. Matukũ makuhĩrĩria ma Yesu kwambatio igũrũ, nĩeciririe athiĩ Jerusalemu. Agĩgĩtũma andũ mbere yake mathiĩ gĩcagi-inĩ kĩmwe thĩinĩ wa Samaria makaharagĩrĩrie maũndũ mothe. No rĩrĩ, andũ a kũu Samaria makĩrega kũmwamũkĩra tondũ athiaga Jerusalemu. Rĩrĩa arutwo ake Jakubu na Johana monire ũguo, makĩmwĩra atĩrĩ, Mwathani, nĩ ũkwenda tuge mwaki ume igũrũ ũmanine? Nake Yesu akĩhũgũra na kũrĩo akĩmakũũma. Yesu hamwe na arutwo ake magĩcoka magĩthiĩ gĩcagi-inĩ kĩngĩ. Injili ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Ngai akoragwo hamwe na ithuĩ hĩndĩ ciothe, na rĩrĩa twamũmatha na ngoro ikũhĩahĩa nĩ kwĩrirĩria riri wake, Ngai nĩarĩonithanagia kũrĩ ithuĩ na agatũrathimaga na irathimo cia mwanya. Ningĩ Ngai nĩatũcaragia na akenda gũtũcerera, no kaingĩ nĩtwagaga kũmũhingũrĩra ngoro citũ na tũkamuma gĩikaro thĩinĩ witũ. Ũmũthĩ ũyũ, reke Kristo atuĩke mũgeni waku. Nĩ mũgeni ũtarĩ hathara, nĩ mũgeni ũkaga kũguna, ngoro ikahona na ikahorera. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo.
Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ.